watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific, Pacific Waves. Yes, karibu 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 mwirori na muthikiriria, mwiroreri na muthikiriria. Ndakunyita ũgeni o harĩa hothe ũrĩ. Ngai wa muoyo akũrathime nĩ tondũ wa gũka. Gĩkĩ nĩ kĩbindi kĩa Faraja Show with your host Maggie Kings, thĩinĩ wa Pacific Waves Television. Na nĩ nyendaga gũgĩkũririkania o rĩngĩ atĩ twĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Seattle, ngoroba nĩ ya 22, Pacific Towers, tũgĩgũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, ĩno ndĩramĩta special edition ya Faraja Show. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa gũka. Na rĩu o ta ũrĩa mũtugo witũ ũrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũreka Faraja Show nĩ tũhingũraga na mahoya. Rĩu ngagĩcoka ngagĩkwĩra ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũgũthiĩ. Nĩ ngwenda tũinamie mothiũ maitũ. Ũmũthĩ tũgwĩka show itũ na Gĩkũyũ. Yes, tondũ tũrĩ arathime na njĩra ciothe. Ũmũthĩ tũkũmĩka na Gĩkũyũ, no ti gũkiuga tũtingĩtukania hanini hanini. We mũthikĩrĩria wakwa ũtaerewagwa ruga ĩno wega, ikara hakuhĩ na mũndũ ũngĩkũ-interpretĩra, tondũ o ũguo ndakwĩra nĩ special show, nĩ tondũ kwĩna maũndũ mega ngũreheire ũmũthĩ. Koguo rekei tũhingũre na mahoya nĩgetha to welcome the presence of the Lord in our midst o tũgĩthiaga na mbere. Kipindi nĩ Faraja na karibu sana. Rekei tũhoe. Father, in the name of Jesus, we bow before your mighty presence to thank you and to honor your holy name. Thank you for blessing us and giving us the gift of life and even health in our bodies, oh God. For you are the Lord that healeth us. And today, mighty Father, every word that of comfort that you send our way, it has healing in its wings. And we believe, mighty Father, that our lives are changing for better, for you are God who transforms our lives. Nĩ twagĩkũgatha Ngai na twakũnenehia mĩaraho ya ũmũthĩ, ona tũgĩthiĩ na mbere na kipindi gĩkĩ gitũ. Ngai, korwo hamwe na ithuĩ, wega waku ikare hamwe na ithuĩ, tũihũrĩrĩrie na thayũ waku Ngai. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere, wega waku Mwathani ũtũigane. Rathima mũthikĩrĩria, rathima mwĩroreri ũrĩa wothe ũkũingĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩu, ona nginya ihinda rĩngĩ rĩgũka, nĩ aikare e mũrathime. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya, amen. Amen. Thank you. Yes, o ta ũrĩa ngũgĩkwĩrĩte nĩ Faraja, na ndakwĩra ũmũthĩ nĩ special edition tondũ ndĩna mũgeni, mũgeni wa magegania mũno. Na ona ndirenda gwĩka maũndũ maingĩ, nĩ ndĩramenya nĩ tũranĩtwo gwa kahinda, no ũmũthĩ ndinoka ndĩ iki, njũkire na mũgeni. Na mũgeni ũyũ witũ, guess what, aumĩte all the way from Kenya, Jamhuri. Somebody say Jamhuri. Na no amenya tuonete mũndũ aumĩte na kũrĩa mũciĩ, nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ nĩ tũmenyaga mũgeni nĩ kĩrathimo, na ndokĩte ũguo moko matheri, atũreheire maũndũ mega. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, itanathoma scripture ya ũmũthĩ ĩrĩa ngwenda tũshare na inyuĩ, tondũ no tũgũthoma kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ ririkana Faraja ĩminaga comfort, ũhoreri ũrĩa Ngai atũheaga naguo. Ndĩrenda gũkũrehera mũgeni witũ na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere kumanagia na hau, na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima mũno. Amen. So with the joy of the Lord, nĩ tondũ onake no ndungata ya Ngai, reke ngũrehere mũgeni ũyũ woka gũtũcerera gũkũ mĩtambo ĩno mĩtambũre. Na nĩ ngũcokia ngatho gwĩ CEO witũ nĩ tondũ nĩwe ũrani introducire kũrĩ we. Karibu sana mgeni wangu. Yeah, asante Karibu sana sana, Faraja. Asante sana. Gũkũ kwa Pacific, Pacific Waves. Nĩguo. Na nĩ ndĩreciria thabarĩ yaku ya gũka gũkũ ĩkiuma o njega. Ĩĩ, nĩ njega mũno. Ehe. Twagĩcokeria ngatho CEO mũnene ũgwĩtwo Kĩario wa Prestige nĩ ũndũ wa gũkĩnyita ũgeni. Thank you so Na much. ndakena nawe nĩ gũgĩkũmenya. Ĩĩ, mwĩroreri witũ, njĩtagwo Kĩnyua wa Iratũ. Nĩwe ũcio. Ĩĩ, nĩwe ũcio. Ĩĩ, na njugaga mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Andũ aingĩ nĩ moĩ slogan Ĩyo ĩyo. Nĩyo slogan yaku? Ĩĩ, nĩyo. Atĩa? Ĩĩ, mĩgũnda ndĩthiraga, ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Ĩĩ, Nĩ mũndũ wega kũmenya ũguo. Ĩĩ, mũndũ wothe waragia Gĩkũyũ nĩ oĩ ũguo. Na ndũgamagĩra kambuni ya Maono Lands Limited, na no niĩ chairman wa Association of Real Estate Kenya, kũrĩa tũkwĩraga rĩu ndũkagũre mũgũnda ũtambĩte kũrora kana mũndũ arĩ thĩinĩ wa association ĩyo, nĩgetha ndũgate mbia ciaku. Koguo no ũthiĩ thĩinĩ wa Google, wandĩke tu www.realtorssolutions.org, kana ũhũre thimũ 0742 23 23 23. 0742, ĩkĩre short code yake. 0742, 23 23 23. 23 23. 23 maita matatũ. Wĩkĩre short code ya Kenya na nĩ ũgũkorwo ũkĩũria kana kambuni ĩno ĩ thĩinĩ wa association. No amĩandĩke tu na WhatsApp, ũrie kambuni ĩyo kana ĩ thĩinĩ wa association, nĩgetha ũkĩgũra mũgũnda ndũkagĩe wasiwasi, tondũ ona kũngĩkagĩa thĩna gatagatĩ, angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ member wa association, nĩ ũgũteithĩka. No rĩu mũndũ ũtarĩ association-inĩ, ndũngĩhota gwĩteithĩka. Hey, thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtambũrũkia. Nĩguo. Ũguo njiguaga gũgĩtwo gwĩtambũrũkia. Nĩguo. Nĩ watwĩra maũndũ maingĩ mũno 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 in your introduction. Na out of marĩa mothe waria rĩ, wa mbere twaigua rĩtwa nĩ Kĩnyua wa Iratũ, wa kerĩ twaigua nĩ CEO wa Maono Lands Limited, Limited. Ĩyo nĩ kambuni yaku ĩrĩa Ĩyo nĩ wĩ kambuni, wĩ CEO. Twacoka twaigua atĩ Kĩnyua wa Iratũ nĩ chairman wa Real Estate Association. Wow, this is very good. Very Na true. Ũndũ wothe wĩna organization, ũndũ ũcio nĩ wa kũaminika. Ũguo nĩguo niĩ njĩtĩkĩtie, nĩ tondũ andũ aingĩ makoragwo marĩ briefcase merchants. Nĩ gũkorwo na mathutha maingĩ mũno, mathĩna maingĩ mũno mamaumĩte thutha, especially mũndũ ũtarĩ wabici handũ, mũndũ ũtoĩkaine handũ, ũtenyitithanĩtie na handũ. Na watũma ndirikane tene rĩ, Kenya rĩ, nĩ kwarĩ na thĩna mũno wa matatũ, nĩ tondũ ona nĩ ũngĩathire mbeca ciaku ciũrĩre kuo, mĩrigo yaku yũre. No gũkĩgĩa na association, na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire, if you can correct me if I'm wrong, nĩ kwagĩire, the organization nĩ yatũmire maũndũ maikare wega mũno, atĩ ona thutha ũcio, ona kĩndũ gĩaku kĩngĩorĩire matatũ-inĩ fulani, wathiĩ, cietagwo sacco, wathiĩ kũu kana kũgĩa na incident, ona nĩ ũkũhota kũrũmĩrĩra. Makanga angĩtuĩka rude kũrĩ we kana ndereba, kana age gũkũiga harĩa hagĩrĩire, ũ report kwĩna a body na nĩ ĩrutaga wĩra ta metagwo atĩa? I mean, kũrĩa andũ arĩa maragĩrĩria andũ arĩa angĩ kũringana na area ĩyo ya wĩra ũcio. Koguo nĩ ndaigua ũhoro ũcio ta wagĩra hau mũno, ndiraũĩ ũguo mbere, atĩ rĩu ũyũ nĩwe chairman wa Real Estate Association in Kenya. Rĩu twakinyia hau, nĩ ndamba ndanyita maũndũ macio matatũ. So rĩu Kĩnyua wa Iratũ rĩ, tondũ ũguo nĩguo ũkĩũĩkaine mũno rĩ, waciarwo nĩ mamu wanyu ũgwĩtire Kĩnyua wa Iratũ? Njĩtagwo James Kenyua. Rĩu rĩtwa rĩa wa Iratũ rĩaumire tondũ ndatũmaga iratũ Dandora. Oh, nĩ gũtuma watuma kana nĩ kwendia? Gũtuma ndarũkũ. Ona niĩ rĩu ndaigua Kĩnyua wa Iratũ, reke ngwĩre, ndĩciragia atĩrĩrĩ, Nĩ iratũ. Watumũraga mĩtumba kũrĩa Gĩkomba, Aca. ũkendia iratũ, nĩkĩo rĩu rĩtwa nĩ gũtuma watumaga. Ndatũma iratũ Dandora, harĩa Phase 5, handũ hetagwo Mzalendo, na Ngai agĩtwaranĩte na niĩ kuma hau. Kuma gũtuma iratũ tu CEO, tu chairman, na mangĩ tũkũmenya. Na mangĩ mũkũmenya. Hey, nĩ mũkuona Ngai nĩ aliftaga andũ. Family ya Faraja, ndĩmwĩraga atĩa, Faraja means comfort, atĩ Ngai no akũrute na nĩ arutaga andũ. Na niĩ nĩkĩo rĩu ndĩraugire reke ndehage real people mena ũira wa kũrĩa Ngai amarutĩte, Ngai akamwa comfort through maũndũ maingĩ ũgereire. Ĩ tondũ onakorwo nĩ tũkwĩre atĩrĩrĩ, experiences ya kuma iratũ-inĩ nginya nginya haha. harĩa ũrĩ rĩ, no Nĩ ũmũthĩ gathogora. wĩ majuu rĩ. Ĩi nĩ karũgendo. No andũ meciragia hihi mũndũ akuona harĩa ũrĩ, ageciria hihi you inherited something from a rich dad or you had a tall uncle somewhere. No kũigua atĩ mũtumi wa ira tiga ti mwendia, actually no hena tofauti. No ĩ mwendia wa mbere no mũhaka akorwo ena stock na nĩ ararĩ na capital nĩgetha athiĩ agũre ahote kwendia. No mũtumi rĩ, mũthikĩrĩria wakwa, nĩ kĩrĩa wĩkĩrĩte kĩratũ na nĩ kĩmwe gĩatumũka, ũgoka ũkamũtigĩra ciringi 5. Ĩ? Ũrĩa ũngĩ agoka ta njĩra ingĩ kaigana cia kũrĩo mũtu, cia mũtu Nĩ wa nyingĩ, ciana. Nĩ Are you a nyingĩ. family man? Ĩĩ. You're married, eh? Nĩ ndĩ married na ndĩna ciana 5. Na Nĩ waigua? ngĩtigĩtie cigana ũna. Ĩĩ. Ngwĩciria onawe no akĩona ndirĩ mũkũrũ. Ona nĩguo ndamaka. Ngwĩciria nĩ gũteng'era ũteng'erete. No rĩu Ũngĩigua ningĩ rĩ, wĩna mayũ na wĩna kĩndũ kĩngĩrĩo ĩ. Na mũno hau, tondũ wa rĩrĩ, it is wickedness gũkorwo na ciana na ndũrĩ kĩndũ ũngĩmahe. Nĩwona? Nĩguo. No rĩu rĩ, ũngĩrathimwo ta gĩthereme na mĩena yothe. Nĩguo. Ciana nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai, Nĩ ũhoro wa nĩ ma. Tondũ na rĩu ningĩ ũgakĩmatigĩra kanyamũ. Mwathani arogocwo, tondũ maandĩko maugaga atĩ nake mũndũ mwega rĩ, nĩ atigagĩra njiarwa cia njiarwa. Ciana cia ciana. A good man leaves an inheritance to his children's children. Very true. Yeah, nĩ ũndũ ũcio nĩ wega. Ũndũ ũngĩ ningĩ nĩ wega o ta ũguo gũkorwo wĩna maono, nĩ wega gũkorwo wĩna kĩoneki, na nĩkĩo nginya kambuni ĩretwo Maono. Maono, maono nĩ Nĩ kĩoneki. kĩoneki. Mpendwa. Tondũ andũ aingĩ kĩrĩa gĩtũmaga mage gũkinyanĩra mũno, mũndũ ndarĩ na kĩoneki, na the Bible says that where there is no vision, Vision. people perish. Nĩ ma. Harĩa Atĩ harĩa hatarĩ hatarĩ na kĩoneki, andũ nĩ na moraga. Andũ nĩ kũra moraga. Koguo nĩgetha onawe mũtũrĩre waku wagĩra, maũndũ maku magĩra, korwo na kĩoneki. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ wega, Reverend Maggie, gũkorwo na kĩoneki kĩnene ona gũgũkĩra kĩrĩa gĩtagwo kĩoneki. Nĩ kĩndũ kĩrĩa ũtangĩhota. Bibilia yugaga thĩinĩ wa Romans 5 verse 5, ĩkauga atĩrĩrĩ, naguo mwĩhoko ndũ disappointaga. Amen. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wagĩa kĩoneki, you get hope, and hope will never disappoint. And for you to face tomorrow, you need to have a vision. Gĩa na kĩoneki. Rĩu ũragia ta brother, ta twĩre atĩrĩrĩ, ũhoro ũira wa ngoro yaku na Mwathani rĩ, ũtariĩ atĩa? Tondũ ndwamenya ũraria kauga amen, haleluya, na rĩu njiguire nĩ CEO wa mĩgũnda. No Rĩu rĩu ndũramenya nũ. No rĩu kwanza nginya rĩtwa Maono, rĩtwa rĩrĩ rĩna Ngai Ĩĩ, mũno. Mũno. Nĩwona? Ĩĩ. This is a visionary, a visionary's Name. Vision. Ĩĩ. Na mũndũ ũyũ rĩ, no mũhaka angĩkorwo ena gũtongorio nĩ matu-inĩ handũ. Nĩguo. Ta twĩre ũhoro wa ũira wa ngoro yaku Niĩ na ndĩ Mwathani. mũhonoku Amen. na nĩ nyendete Mwathani na njĩkaga maũndũ maya mothe ndĩ mũhonoku. Hallelujah. Na ti hĩndĩ ndahonoka, ndahonokire 206. Rĩu nĩwona ndĩkĩrĩ na mĩaka mĩingĩ mũno. Koguo mothe ũreka wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Mothe ndĩreka ndĩ thĩinĩ wa Koguo Mwathani. Mũndũ no agĩe na indo, no agĩe na biacara njega, no agĩe na gĩtĩ gĩa ũtongoria arĩ o thĩinĩ wa Arĩ o Mwathani. Thĩinĩ wa Mwathani. Tondũ na nĩ gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa Mwathani, Ngai nĩ agũtongoragia. Na nĩ atuĩkaga mwĩhoko waku. Daudi aririe akiuga, "Ona ingĩkorwo ndĩ irima-inĩ iriku atĩa, ndirĩ kĩndũ ingĩtigĩra, Ndingĩtigĩra tondũ ũgwati. Mwathani e hamwe nani." Koguo nĩ wega, na nĩ ndigagwo nĩkĩ gĩtũmaga ona andũ magĩa indo magatiga Mwathani. Ũndũ ũcio nĩ ũmakagia mũno, ngarigwo nĩkĩ. No ũrimũ. Tũngĩkĩwĩta. No, Nĩ wega nĩ kũrigwo. Nĩ wega Mwathani akorwo na confidence nawe, amenye atĩ ũyũ ona ndamũrathima, Ndegũtahwo nĩ thĩ. Ndegũtahwo Tondũ nĩ actually thĩ. Kĩrĩa gĩkĩkaga rĩ, andũ nĩ gũtahwo matahagwo. Nĩ gũtahwo matahagwo. Wagĩa na irathimo rĩ, ũkanjia kũ worship the blessings other than the blesser. Very true. Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũheanaga, na Ngai ũcio rĩ, nĩgetha ũsustain kĩrathimo gĩa kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, wagĩrĩirwo ona kũmwenda makĩria. Na ningĩ nĩũĩ Ngai atũrathimaga nĩkĩ? Nĩgetha ona tũhote kũmũtungata mũno. Very true. Ndĩ mũnini rĩ, ndarerirwo nĩ mami warĩ mũrũmĩrĩri wa ndini ya Katholeki, na nĩ kũrĩ ihoya atũhoithagia, atũbundithagia, tondũ rĩu na twagĩthomete ona nginya kĩrĩra-inĩ, rĩragwo atĩrĩrĩ, tũkĩhoya irio twahoyaga atĩrĩrĩ, "Tũrathime Ngai." Ithuĩ hamwe na irio ici tũrarĩa nĩgetha tũgĩe na hinya wa gũtungata. Koguo rĩ, Ngai rĩ, akũhe irio cia kũrĩa togetha ũimbie mwĩrĩ kana ũkũre tondũ tũkĩrĩ ciana, no nĩgetha ona ũgĩe na hinya wa gũtungata Ngai, tondũ tũkũmũtungata twĩ mwĩrĩ-inĩ. Koguo Ngai akũrathima na ngari rĩ, ta rĩu niĩ ndirikanaga tũrĩ anini twahonoka rĩ, twathiaga miles and miles twĩ mĩyuthi tũgĩthiĩ kũhunjia. Gũtiarĩ ona ũmwe witũ warĩ nginya na kamũithikiri. Na nĩ twathiaga kũndũ kũraihu mũno, miles and miles, nginya Nairobi, tondũ niĩ ũyuthi wakwa mũnene mũingĩ ndakĩrĩ Nairobi. Na nĩ twathiaga magũrũ mũno mũno mũno. No ũrĩa Ngai arathiĩ agĩtũrathimaga rĩ, andũ makĩanjia kũgĩa na kanyamũ, ũkagĩa na ũmwe akagĩa na kamũithikiri. Ah, ũgũkora rĩngĩ ona mũrakua na hau mũithikiri ũcio mũrĩ atatũ. Ũgĩthiĩ ũguo, Ngai akĩanjia gũtwambararia, ũkona mũndũ nĩ agĩa na gakari. Rĩu gakari kau twaihũraga, rĩu ndirikanaga among my friends niĩ ndagĩire na gakari mbere. Ngari ĩyo yaihũraga ũguo nĩ andũ atano, no nĩ ũgũkora ĩkuĩte nginya andũ mũgwanja na wendo mũnene tũgĩthiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Koguo warathimwo rĩ, warathimwo nĩgetha ũhote kũgĩa na mayũ I mean, to ease your the you know the your service, ũhote gũkinya harĩa ũrenda na ihenya. Koguo that's a very good point. Ngai wa muoyo akũrathime. Thank you mũno na nĩ ciugo icio, na kĩrĩa gĩtũmaga ona andũ macoke thutha nĩ kũigua ta makinya. Na rĩu nĩ ndakinya, ndirabatara Ngai. Ndirabatara Ngai, ndirabatara maũndũ maingĩ. No nĩ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, we mwĩroreri wakwa, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ makĩria na angĩkorwo nĩ ũrenda maũndũ magĩrĩre, ĩtĩkĩra kwaga gũkinya. Tondũ ĩtĩkĩra gũkinya. Biblia yugaga thĩinĩ wa Romans chapter 12, ĩkauga atĩrĩrĩ, "Renew your mind by the word of God." Koguo ũngĩenda rĩu kwaga gũkinya kana ũtũre ũthiaga, ĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ waririe ĩ, kiugo gĩkĩ wathomire gĩgĩgũteithia ĩ, ĩtĩkĩra gĩkũ renew your mind. Gĩgakwerũhia. Gĩkwerũhia, gũkwerũhia. Koguo andũ macoka na thutha, mũndũ akamba gũtiga gũthoma kiugo, agatiga kũhoya, agatiga gũthiĩ fellowship. Kwanza gũthiĩ kanitha rĩ, nĩkuo andũ mambaga gũtiga mũno. Rĩu watiga icio, rĩu gũcoka ũgũkora nĩ ũcokire thutha ona ũtekũmenya. Ũgekora ũraria ta mũndũ wa kawaida, mũndũ wa thĩ, ũreka maũndũ marĩa mekagwo, na rĩu ũgagĩkora maũndũ maku nĩ manjia rĩu ningĩ kũhĩngĩcana. Oh, nĩ ndakĩigua nĩ ũkinyĩte makinya mega. Thengiũ nĩ Ngai na kwĩmenya. Ningĩ rĩu kũrĩ indo tuonaga thaa ici, no maandĩko bado matwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ atũigĩire indo itarĩ ndo cionwo na maũndũ matarĩ maũndũ maũndũ matarĩ mo maiguo koguo na matarĩ mecirio. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ingĩiganĩra haha ĩ, macio maigĩtwo ndikamona. Ingĩiganĩrire tondũ wa gũtuma iratũ, tondũ ndanjĩtie gũkĩona tũbeca tũrani sustain, ndingĩkinyĩte haha. Ndauma gũtuma iratũ, ndokire kwandĩka magazine, nĩ niĩ editor wa magazine ĩtagwo The Shabik Magazine. Ĩĩ, ũguo ndĩkĩrĩ ĩĩ, nĩyo yarĩ ĩmwe ya the leading magazines in Kenya. So you are also an editor. Yes, ona ndĩ o mwandĩki, nĩ ndĩ mabuku. Ndĩna maũndũ maingĩ biũ. Mũrathime mũno. Ndĩna maũndũ maingĩ. Rĩu hĩndĩ ciothe rĩrĩa wakinya harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda andũ, tondũ ĩyo nĩ revelation yoka thaa ici, harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda andũ mamenye: mũthiro wa mũndũ o wothe, Mũthiro. Mũthiro. Kana the end. The end nĩ hĩndĩ ĩrĩa weciria nao nĩ wakinya. Bibilia ĩkauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa meciririe, gĩtonga kĩaugire, "Reke rĩu njikare thĩ, ndĩe na nyue." There you go. Mũthio wake, njararamie makũmbĩ, njikare thĩ. Mũico wa gĩtonga kĩu wakinyĩire hau. Rĩu ngera andũ atĩrĩrĩ, koguo na thaa ici ũngĩciria rĩu, "I am done," wanjagia gũthira. Koguo ngĩenda the secret of growth na gũthiĩ na mbere nĩ kwaga gũkinya, tondũ hena maũndũ macio mataraigua, matarĩ mono na matarĩ maiguo ĩ, ndwĩrirĩrie kũmakinyĩra. Ndwĩrirĩrie na hau mbere. Wĩrirĩrie ndwĩrirĩrie na na hau hau mbere. Ta rĩu Na wena- hatirĩ mehia na ma hatirĩ- kwĩrirĩria maũndũ mega ũrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Kũra, tondũ nona hĩndĩ ĩyo ũrakũra makĩria, ũthiaga ũkĩmenyaga Ngai Makĩria. o ũrĩa ũrathiĩ. Na ũkĩmũrehagĩra ũgoci. Na ũkĩmũrehagĩra ũgoci. O ũrĩa ũrathiĩ, o ũrĩa ũrathiĩ makĩria, ũthiaga ũkĩmũrehagĩra ũgoci. Koguo nĩ wega mũno gwĩtĩkĩra nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkĩambararaga, nake Ngai agathiĩ ona mbere agĩkwĩhokaga. Amen. The more ũthiaga na mbere, o ũrĩa ũrathiĩ na mbere, ũguo noguo nake athiaga agĩkwĩhokagĩra maũndũ. Amen. Yes. Nĩ wega mũno, kĩnyua wa iratũ. Na ningĩ ona nĩ ndaigua atĩ o harĩa Ngai akũrutire, ndwendire gũte rĩtwa rĩu, tondũ kũrĩ andũ angĩ gwĩ kwambarario nĩ Mwathani, ona ndũngĩenda gwĩtanio na, na harĩa mũthingi ũrĩa waku. Angĩ nĩ ũraigua nginya andũ madinaũcaga ona aciari ao na mũhĩrĩga wao na maũndũ mao, nĩ tondũ atĩ nĩ aumire kũu. Ndũngĩra andũ a koragwo Korogoco kana Ngomongo kana na kũu ũguo ũratwĩra warĩ. Nĩgetha tũthiĩ na mbere, andũ nĩ moragia tau nĩ kwĩ hĩndĩ tũgĩkoragwo na andũ gũkũ diaspora, nĩ twamũkĩrĩte andũ aingĩ mũno kuma Kenya mokĩte gũkũ gũtwenderia mĩgũnda, na rĩngĩ andũ moragia atĩ nĩkĩ maũndũ maya ma mĩgũnda, mĩgũnda, mĩgũnda. Wa mbere, niĩ nĩ ngwenda kũ appreciate mũno, tondũ nĩ wega gwaka bũrũri witũ. Na kũrĩ andũ angĩ Ngai atemeire gacĩra magĩũka gũkũ na matiarĩ ona kĩ kũrĩa mũciĩ, no rĩu mũndũ nĩ okĩte gũkũ, Ngai akamwambararia, agakĩhota kũhonokia gateni gake, gũkahitha tĩri-inĩ. Githĩ ndũrona nĩ ũndũ mwega Nĩ mũno? ũhoro wa ma. Koguo rĩu we ũkĩte rĩ, na ningĩ ũndũ ũrĩa ũrangenirie, na nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra ũguo in a short while rĩ, ũharĩrie ũtwĩre tondũ nĩ ndekĩigua nĩ ũtũreheire maũndũ mega rĩ, nĩ ngũkũhe ta ndagĩka 3 ũtũtarĩrie ũhoro wa property ĩrĩa wĩnayo, ĩrĩa ũretwĩrĩra bei yayo na location, nĩguo ndĩrenda kuga gũthoma kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ Faranja rĩ, nĩ tũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩgetha tũrie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũgũri wa mĩgũnda rĩ, Ngai arauga atĩ ũhoro waguo kana kũ acquire land? Ngai rĩ, ithe witũ Ibrahimu, na njugaga niĩ no, it's my own interpretation kana ũrĩa niĩ ndĩciragia, atĩ taitũ ya thĩ yothe rĩ, yaheirwo Ibrahimu, ithe witũ wa wĩtĩkio, tondũ erirwo nĩ Mwathani atĩrĩrĩ, "As far as your eyes can see, nĩ ndakũnengera." Niĩ ndiũĩ maitho make monire nginya kũ. Koguo rĩ, niĩ njugaga thĩ ĩno yothe rĩ, harĩa andũ yarũma rĩ, nĩ yaheirwo Ibrahimu, tondũ erirwo ũtatiga ũigua ũrĩa kiugo kĩrauga. Na tondũ twĩ ciana ciake rĩ, kwakwaya rĩ, kana kũgĩa na ka piece of land rĩ, it's more, it's so biblical, it's a blessing, eh? Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na ndĩrathoma Genesis 13 verse 14, ĩrauga atĩrĩ, ngũthoma na Gĩthũngũ nĩgetha tũhote kũharakisha. Ndĩrona twĩna ibuku rĩa Ngai haha, no reke thome na Gĩthũngũ. Genesis 13 verse 14 says, "And the Lord said to Abraham," hĩndĩ ĩyo etagwo Abraham, no yakĩrĩ Abraham before he became Abraham, eh? Arĩa athomi a Bible nĩ tũĩ rũgano rũu. "And the Lord said to Abram, after Lot had separated from him, 'Lift your eyes now and look from the place where you are, northward, southward, eastward, and westward. For all the land which you see, I give to you, Amen. and your descendants forever.'" Amen. You see? "And I will make your descendants as the dust of the earth. So that if a man could number the dust of the earth, then your descendants also could be numbered. Arise, walk in the land through its length and its width, for I give it to you." Then Abraham moved his tent and went and dwelt by the terebinth trees of Mamre, which are in Hebron, and built an altar there to the Lord. Mwathani arogocwo. Amen. Atĩ ithe witũ Ibrahimu erirwo atĩrĩrĩ, yani na akĩrwo ũkĩra umagara, wĩkinyithie magũrũ maku na ũthiĩ, tondũ nĩ itherero na rũgũrũ na rũgongo na kĩanda, guothe nĩ ndakũnengera. No akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũringana na kĩ na site yaku. Ũtwĩrire atĩrĩrĩ, harĩa hatarĩ na maono rĩ, andũ nĩ moraga. Koguo no nginya wone, na wona rĩ, Ũhote kwĩgwatĩra. Na kwĩgwatĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai e hamwe nawe. Nĩgetha tondũ you are a descendant of Abraham. Very Kiugo true. gĩkĩ kĩrathima ngoro yakwa mũno hĩndĩ ĩrĩa ndeciria kũgũra kĩndũ. Because niĩ nĩ nyendaga gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai mũno, tondũ rĩmwe rĩ nĩ tũkĩyethagĩra ũtonga mũingĩ, ũkarigoka kaĩ ũgũri ũyũ wa mĩgũnda ũtagathira kana atĩa. No rĩu ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno nĩ atĩrĩrĩ, we ũkĩte haha mũno makĩria ũkĩrĩrĩra mũndũ wĩho ingĩta wa either a beginner kana wa a low income, tondũ no tũkoretwo na andũ gũkũ marendia mĩgũnda ya mamirioni, na andũ a gũkũ diaspora nĩ magũraga nĩ ma. No rĩu ndĩrenda kũhe mwĩhoko mũndũ ũkoretwo akiuga atĩrĩrĩ, tweka mĩcemanio gũkũ hĩ ĩyo rĩ ndĩngĩhotekeka. Nĩ ma nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno, ona twĩna CEO twarĩirie magatwĩra rĩu rĩ ta rĩu nona mũgũnda wa 1 million ũraria ũhoro wa 10,000 cia ndora na rĩngĩ na makĩria. Mũndũ akauga ngĩgacokanĩria 10,000 rĩ, ithe ndigũikara mũno ngĩhota kũgũra kaploti kau kana 35,000, tondũ imwe nĩ iragĩthiĩ igathiĩ nginya 3 point something million. Nĩwona, no ndĩraigua we ta woka na ũndũ mwerũ mwega. Ta twĩre rĩu mũgũnda ũcio wĩha na mbei yaguo, nĩgetha rĩu mũthikĩrĩria na ona mwĩroreri akĩhote gũkĩ-make kĩrĩa decision. Thengiũ mũno mwĩroreri wakwa, na thengiũ mũno Magi nĩ gũkorwo ũkĩndwarithia wega. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwamba kwĩra mũikari wa gũkũ, wa mbere, ithuĩ ona mbeca iria tũkũgweta tũtioyaga ciothe hamwe. Ta rĩu twĩna mburoti kũrĩa Juja. Juja. Twendia 600,000 na ũkũbatara o 100,000. Ĩĩ, icio ingĩ tũkũhe mĩeri 6 ũrĩhe oro kahora. So down payment rĩ, tondũ nĩguo tũmĩtaga rĩ, down ũkũiga 100,000. Haya, twĩna mburoti ingĩ Ĩyo githĩ kũrĩa ti ta ndora ngiri? Ĩĩ, nĩ Nĩ ta ndora ndora ngiri 1,000. 1,000. Twĩna ingĩ kũrĩa Joska tũrendia na onacio 600,000 onacio. Juja, kwĩna Joska. Juja, Joska nĩ kwa Gudo Road, na nĩ Joska harĩa hakuhĩ taũni-inĩ, na tũrendia 600,000, deposit nĩ 100,000 nakuo. Onakuo. Na twĩna mĩgũnda ĩngĩ, twĩna nĩ tũrĩ mĩgũnda tũrenderia andũ makarĩma kũrĩa Marindi. O, mĩgũnda. Ĩĩ, mĩgũnda rĩu, ti mburoti. Ya ĩka cigana? Ĩĩ, ũragũra kuma ĩka ĩmwe 250,000. Ĩĩ, 250 wĩna ĩka ng'ima. Atĩ kũretwo atĩa kũu? Marindi. Marindi. Ĩĩ, Marindi. Marindi nĩ nĩ kũrĩa kũrĩa kwa watalii kũrĩa Ĩĩ, maĩ-inĩ. nĩ kũrĩa maĩ maĩ. ma cumbĩ. Ĩĩ, na rĩu kona ũgũre ĩka iria ũkwenda. Ĩka ĩmwe 200,000. Ma 50. 250. 50. Ĩĩ. Icio nacio no ũrute deposit ya 100,000, icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Twĩnacio Na kũu. Rĩrĩa ũrauga kahora rĩ, ũramini ihinda rĩigana atĩa? Mĩeri 6. Oh, Mĩeri 6 ũrĩhe Koguo oro ta rĩu kahora. ũngĩoya, for example, kĩa gĩkĩ kĩa 600,000 rĩ, ũrĩhe 100,000 down rĩ, o mweri ũkarĩha. Ũrĩtũma igana o igana. This is Igana. affordable. Ĩĩ, nĩ Na ciĩ kũ? Rĩu nĩ Juja kũ? Ĩĩ, nĩ Juja harĩa wauma Juja Farm ũkũingĩra handũ hetagwo ha Mũrage, ciĩ area ĩyo. Na nĩ mburoti ikĩrĩ njega na ciĩ handũ hega na ready for settlement. Okay, kwĩna bara, Ĩĩ, kwĩna kwĩna bara, kwĩna kwĩna thitima igũkuhĩ. Indo icio ingĩ cio, indo ciothe ciĩkuo. Ona kũrĩ andũ mareka wega mũno, ũgakora mũndũ aragũra arĩ o gũkũ, agatũma mũndũ wao agathiĩ akamwĩrorera, akamwĩra nĩ hega, akakĩrĩha. Rĩu nĩ tũretĩkĩra ũguo. Na rĩu thaa Wa ici wĩ kerĩ, gũkũ, ningĩ nĩ ngwenda tũgũkuona kũ? Okay, amba ũrĩkie. Ĩĩ, ndĩ harĩa mũkawa-inĩ wa La Quinta, na nĩ ngũkũhe namba cia thimũ, na nĩ +254 Plus 254, na rĩu ĩno, 705. Koguo rĩu no tũkũnyite na WhatsApp. Nĩ WhatsApp. 705, 269 269 877. 877. Gĩtũmi kĩa Mũthikĩrĩria, ndĩmaheana- tondũ CEO nĩ arandengeria, aranjia tũtirĩ na mathaa maingĩ. Producer wakwa, namba nĩgetha tũngĩtinio ũmenye namba, tondũ twahota gũthimĩrwo mita. Namba ya kũnyita Kĩnyua wa Iratũ thaa ici e gũkũ Amerika nĩ 252 +254 705 269877. Rĩngĩ nĩ 254 705. 269877. Ne mũkawa wĩ harĩa wĩtagwo La Quinta. La Quinta wĩ haha Federal Way. Ĩĩ, wĩ La haha Quinta nĩ Federal. nyingĩ, no rĩu Ĩĩ. twĩna ĩno wĩ haha Federal Way. Ĩĩ, o hau hakuhĩ gĩtuo kĩa mbathi, ona ũngĩoya mbathi, ũngĩkorwo wĩ Kent nĩ ũkoya 183. Ndiramenya wĩ gũkũ ihinda rĩigana atĩa, no CEO rĩ, no agũteithie gũgwĩtĩra andũ anini, mũrĩanĩre kana mũnyuanĩre gacai hamwe. We can organize that, nĩgetha ũrĩa ũrenda kũgũra rĩ, andũ nĩ mendaga rĩrĩa me hamwe rĩ, over a cup of tea rĩ, magakĩona documentation. Rĩngĩ akorwo wĩna ka presentation ũngĩka, koguo no tũgwĩtĩre andũ ona ta weekend ũguo. Tũrĩa tũnyuanĩre gacai hamwe hau ũguo, na nĩgetha tũkĩone andũ arĩa megwĩka atĩ. Na rĩu ningĩ no tũhote gũteithĩrĩria na gwĩka follow up. Na ngwenda kuga atĩ Kinyua wa Iratũ wa mbere nĩ mwaigua nĩwe chairman wa the Real Estate. Real Estate Association, na nĩ akwĩra nginya kũrĩa ũngĩthiĩ nĩgetha ũka verify atĩ nĩma waigua kambuni ya mũgũnda, ũkarora kana ĩ thĩinĩ wa association ĩno. Koguo nĩ njũĩ e haha a representative wa kambuni nyingĩ ciendagia mĩgũnda Kenya, tondũ niĩ ona ndirĩ ndiraiguĩte ũndũ ta ũyũ. Na rĩu ũyũ nĩ ũndũ mwega mũno, tondũ nĩ ũgũtũhe kũmĩrĩria. Na rĩu ningĩ nĩ wakĩigua mbei ya mĩgũnda ĩrĩa atũreheire nĩ mbei njega biũ. Na nĩ ndĩretĩkia atĩ no tũgũgĩteithĩka, tondũ kũrĩ andũ amwe tũrarigagwo rĩu rĩ, ici ploti nĩ amagũraga nĩ ũndũ wa ũrĩa cikĩgĩire na mbei ĩgagĩthiĩ igũrũ mũno. But we thank God, tondũ mũndũ wothe nĩ arĩ ha kwambĩrĩria. Koguo ũkĩrĩkia rĩ, ndũgĩtwĩre a parting shot, ũtwĩre kaũndũ karĩa ũngĩenda andũ a diaspora mamenye. Na nĩ ndĩraiguĩte mũhuhu handũ atĩ we ũrokĩte holiday, ũrokĩte holiday, no koguo rĩ, no wega gũkĩgayana na ithuĩ time ĩyo na gũtwĩrĩra indo. Ĩni, tondũ nĩ wega we kwĩragwo atĩa atĩ wakĩona ũnyonere. Ĩni, ũgagĩũka ũgatwĩra kũrĩa mũtigagĩkire o haha ũguo, na kũrĩa mũciĩ kũrĩ ona maũndũ mega. Thank you so much. Thank you mũno. Niĩ nĩ ndakena na mwĩroreri witũ nĩ gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra, kĩheo kĩrĩa ũngĩhe kĩa hinya mũno, nĩ njona gũkũ America kwĩna andũ makuaga ngoro. Rĩngĩ ũgatuĩka frustrated nĩ ũndũ wa maratathi, rĩngĩ harĩa ũraruta wĩra, maũndũ macio mothe. Rĩngĩ kwaga mũthuri, ũngĩ kwaga Kaingĩ. Ũngĩ Mũtumia. Ũngĩ kwaga mũtumia, ũngĩ ũkaigua ndũngĩhota gũikara na mũtumia tondũ naiguire gũkũ matihũragwo na nĩ mũrũi. Rĩu maũndũ ma Wewe usituchimbe sana. Rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma ũkue ngoro. Nĩ ma. Gũkũ kwĩna maũndũ maingĩ mangĩtũma ũkue ngoro. No kiugo kĩa baranja nĩ atĩa? Nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra thaa ici, ngwĩra ndũkae gũkua ngoro. Ndũgakue ngoro, Na mwĩroreri. kĩheo kĩrĩa ũngĩhe we mwene nĩ kwĩĩkĩra hinya. Nĩguo. God will never comfort you until you make a decision. Reke njarie nĩgetha na gĩthũngũ Na nĩgetha mũnyite. wĩtĩkĩre gũtuĩka comforted. Ĩtĩkĩra, wĩtĩkĩre uge, niĩ nĩ ngwĩĩkĩra hinya. Niĩ nĩ ngwĩhe baranja ĩno, tondũ nĩ njũĩ Ngai no aranjĩciria wega. Na maũndũ marĩa ndĩragera ta maka nĩ marĩ na mũico. Nĩ marĩkinya mũico, and all will be well with me. So Amen. thank you so much. Ngai amũrathime, na thank you mũno nĩ Na we gũkĩra ũtarĩ nginya. kanyamũ ta gatĩri ũguo, na rĩngĩ nĩ ũrakinyĩte handũ ũkaigua ta ũngĩkua ngoro, ũkaigua tarĩ matunda mekũraihu matangĩkinyĩrĩkĩka, ĩ maya oro haha. Wĩna ngiri ciaku 600, na wanjĩrĩrie na 100, nĩ Ndĩrona nĩkĩo ũkwĩgwatĩra waigua mĩtheko ũkĩrĩkia. Kapici ga tĩri. Tondũ Kaĩ andũ wega, ahutio. mũndũ, ĩni, nĩgetha ũkona gĩa gũtigĩra njiarwo. Githĩ Ibrahimu erirwo atĩrĩrĩ, hamwe na njiarwa. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ thengiũ mũno. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Nĩ tũkuonana hĩndĩ ĩngĩ. Thank Kwa you mũno. heri. No nĩ tũngĩakĩhoya tũtanatigana, rekei tũcokie ngatho. Nĩ wega Mwathani nĩ gũtũhe kamweke kega ona ga gũcemania na ndungata ĩno yaku ĩgwĩtwo Kĩnyua, nĩ tondũ ona no mũhunjia, na ningĩ he is also a motivational speaker. Nĩ ararĩria andũ akamahe Ũmĩrĩru. Mwathani, twakũhoya ũmũrathime na ũmwaramie na ũmwĩke maũndũ mega. Andũ arĩa wamũrĩte megũ connect nake, reke mamũlocate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na matuĩke a gũteithĩka. Na rĩu na ithuĩ, Mwathani, thĩinĩ wa studio ĩno na ipindi iria ciothe twĩkaga gũkũ, reke Ngai wa muoyo wonekane thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũreka. Rathima CEO witũ, Mwathani, rathima mũtambo ũyũ nĩgetha ũtheremie ngumo yaku kũndũ guothe. May you continue comforting us, Lord Almighty. In the name of Jesus our Lord we pray, amen and amen. Shalom, shalom. God bless you. I love you so much. See you next time. Thank you. Amen. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific, Pacific Waves. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada, and UAE to Africa, Asia, the Caribbean, and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks. Use Tap Tap Send, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiari Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use Tap Tap Send app. It's simple. Tap tap and send. Our NMLS ID is 2108069. 2108069. First things first, go to App Store or Play Store and download Tap Tap Send Money Transfer app and you are ready to go. Remember to use the promo code Kiaria Prestige to demand your bonus. Tap Tap Send. Easy, simple, and fast.